Ndakugeithia mwiroreri wa television wendete ya Kameme TV hwaini wa muthenya wa omothe tariki 9 muthenya wa Juma mweri wa 10 mwaka wa 2020 anu mwihoko wakwa atine watindia wega muno makiria warekereria kiumia giaku wega tondu muthenya wa Friday aingi niguo marekagia wira weekend makahuruka meciine angikorwo ni watinda na muthenya mwega ndakugeithia ndakunyita ugeni no angikorwo ndunatinda na muthenya mwega ndukariganirwo ati kiumia giki kingi no kiumia maria tutanakinyaniria kiumia giki tugakinyaniria kiumia giki kingi twerekeire ndoka nigetha ngorwo ngigutwara imwe kwa imwe thiini wa mohoro Matuura-ini tukumenyithie hamwe na timu yakwa uria bururi wa tinda ukigariura no mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma matemo. Thirikari kwanirira ni kwambiriria mihango ya kuhuthira ithimi cia njohi kuri atwarithia a ngari itemine ria kuhitana na wongerereku wa mitino barabara-ini. Tondu ti umwe kana eri andu marahoneria nguraro riu na thoko ndirathio kiroko tene tondu wathi urakora na kesho makuhetie hau. Gikundi kimwe kianya nake kwagagia muingi wa makongeni mwena wa thi kana kuria maramatharikira mathaa-ini ma rucini. Ukikosa kufanya hii kazi unaenda kulala bila chakula. Shemania na gikundi kia atumia thiini wa kaunti ya Bomet na aria marutaga wira murito wa kwenja muthanga thiini wa miugu. Macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera hwaini wa muthenya wa omothe guku nigo television wendete ya Kameme nie njitagwo kuria wa gicimo na tugukorwo tugiteithania na ciko njuguna uria noe mwathereri na njira ya cieko. Tukiambiriria President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atanyitwo gugatongoria bururi thiini wa mahoya ma kuhoera bururi ni undu wa maundu matiganite maya mokite oriri muthenya wa rucio riu wanireirwo gukorwo ari thiguku na iria iyuikaine ta Huduma Day. Jerua Wambui no ratwambiriria na riboti ino. Thirikari ni yanereire muthenya wa rucio gukorwo ari thiguku iria riu iretwo Huduma Day iria gakungwirwo na njira ya mahoya no tungata kuri muingi. Muthenya uyu uria hau gabere woikaine ta Moi Day wacenjirio mwaka muthiru ni thirikari. Continued partnership between the church and the state in the delivery of public good, education, healthcare and other areas is key to my administration. Kwanirirwo kwa muthenya uyu gukite oriri bururi wanireire gugatabania mahoya mage bururi maria makwambagiriria omothe na muthenya wa rucio President Uhuru Kenyatta ni atanyitwo gugatongoria bururi mahoya-ini macio maria magekinyio ni atongoria ngurani ya kidini. It matters political. I know the church remains above politics, but we all have a duty to help our people to know that we cannot be a nation whose sole obsession is politics. All year, every year, year in and year out. Kuringana na ndumiriri ya kanjo ya atongoria kidini iria marekereirie hamwe na maundu maria bururi ugukorwo kihoera ni urumwe wa gibururi king'uki kia murimu wa COVID-19 gatagati ka maundu mangi. The leadership of the church in the anti-corruption fight is highly appreciated, but I do believe that there is still more room for action from our religious leaders. It is an all of society fight, and the government alone cannot win this battle. Mahoya o tamaya ni mahanikite mweri-ini wa gatatu thingira-ini wa iregi maria matongoretio ni mutongoria wa bururi hamwe na atongoria ma kanitha ngurani. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Njeri wa Wambui. Haya na muthenya wa rucio no akigwa ni thiguku iria riu yoikaine ta Huduma Day kuoguo ni kuga ati rucio wina muthenya mwega wa kuhuruka. Tugithii na mbere aikari a itura ria makongeni kuria tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu ni makaite ni undu wa uhaguku wa ugitiri mwena uyu makiuga ati ni makoretwo makiagagio ni gikundi kimwe kia nyanake mathaa-ini ma rucini rondo umwe na hwaini na une kurumirira muthuri umwe uratharikirwo ni gikundi giki mathaa-ini ma kiroko hingo iria arekinyagia wira-ini na thutha ucio arathecangwo na tuhiu mutwe. Wambui wa Maina no ratutamburukiria ici.
Ica ikuhĩ ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri mwena wa Makongeni taũni-inĩ ya Thika nĩ ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie Ndondisho gũthiĩ na mbere na kũhonia nguraro njũru thibitarĩ-inĩ wa Thika Nursing Home. Ndisho ũrĩa warĩ mĩhang'o-inĩ yake ya gwĩkinyia wĩra-inĩ nĩ aratarĩria ũrĩa gĩkundi kĩa nyanake icio cia mũtharĩkĩire rũcinĩ rwa thaa 11 arĩa kũringana nake mamũthecangire na tũhiũ mũtwe. Ndakĩmũria nĩkĩ gatene mĩkora kũmũtereretie na mwana na hau ũguo na hakohe horu mũno. Rĩu twakĩrĩkania nĩguo nĩendire tũgũthiĩ na mbere, ndona bado no arabuata gĩtua kũra nĩguo anyitira njĩra we nĩwe ndĩrenda nĩguo akĩnjĩtirie thimũ, gakarakatia kũmwĩtia thimũ nĩguo rĩu ambie kũhũra na banga mũtwe kamũira nĩmũrutĩire thimũ. Thutha wa Ndisho kũheana thimũ yake kũrĩ nyanake icio nĩrĩo ciamũrekereirie gũkũ mũrangĩri ũmwe agĩte kambu ya Ndisho na kũmũteithũra na thutha ũcio akĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ. Ndaruta thimũ ndamũikĩria haraihu no gũtigatiganire nani oya thimũ nora njokire ndona wacimani fulani hau ũmwe hakuhĩ nĩandeithirie gũcoka nginya mũciĩ gũndeta mũtumia wakwa makate agĩũka twetha motorbike nĩguo tũrehire nginya gũkũ thibitarĩ. Securities tumĩkora nginya gũtunya atumia thoko magĩthiĩ wĩra kũmatunya thimũ na mbia. Tũrie thirikari ĩhote kũmenya ũguo ĩgwĩka tondũ kando na gũkũiya maracoka magakũhũra mabanga magagũtihangia. MCA wa gũthukio wa itũra rĩrĩ John Guyo nĩ akomithĩtie gĩko gĩkĩ gũkũ akiuga ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene mwena ũyũ makĩria thoko-inĩ ya Makongeni kũrĩa onjoria magĩte na hahũ ya kuonjorithia indo ciao mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Ngũria security ya Thika ikinyukie ikinya ihiũ na ihenya thĩinĩ wa matũra macio tondũ andũ nĩ megũthira tondũ ti ũmwe kana erĩ andũ marahoneria nguraro. Rĩu na thoko ndĩrathiĩ kĩroko tene tondũ wathiĩ ũrakora na acio makuohetie hau atumia no mbu maraiguithio ona arĩa maroka kũgũra matiroka. Itũra rĩu rĩihũrĩte ihoru nĩ ũndũ wa andũ kũnyarirwo nĩ mĩkora. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Nĩ mũtugo mũru mũno wa andũ gũkĩtharĩkĩra arĩa angĩ hingo rĩrĩa andũ marathiĩ kwĩyethera thĩinĩ wa matũra matiganĩte. Haya, tuthiĩ na mbere na riboti citũ na ĩrĩ ta njĩra ya gwĩtiria marũrũ ma mũtũrĩre. Atumia kuma itũra rĩa Kiongong gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Chepalungu kũrĩa kaunti-inĩ ya Bomet nĩ makoretwo magĩkuruhanio na mĩhang'o ya wenji wa mũthanga kwara-inĩ cia mwena ũyũ, wĩra ũrĩa marauga atĩ ũmahotithĩtie o gũkorwo makĩrũgamĩrĩra oro hamwe na bamĩrĩ ciao. Kũrĩ namba nene ya mũingĩ mawĩra kware-inĩ makoragwo makĩonekana marĩ mawĩra ma arũme kumana na ũritũ ũrĩa ũkoragwo ũrigicĩirie mawĩra maya. Hĩndĩ itũra-inĩ rĩa Kiongong gĩcigo mbunge gĩa Chepalungu atumia mwena ũyũ nĩ marĩkĩtie gũkararia rĩciria rĩrĩ na kũingĩrĩra mawĩra ma kware makĩria wenji wa mũthanga. Tunajaribu sisi, hakuna kazi tunafanya. Ukikosa kufanya hii kazi unaenda kulala bila chakula. Sasa hii kazi inasaidia sisi kabisa. Methaĩte na indo citiganĩte cia wenji wa mũthanga, atumia ya marokaga kware-inĩ ino oro mũthenya ciĩhanda thinacara, nyota mũnene ũrĩ kũhingia mabataro ma mĩciĩ yao. Tumefanyia kazi mingi, tumesomesea watoto tena chakula pia. Sasa tukua mama tumeona tumenafurahia kazi yetu kabisa. Thengia ya mothio mao kuonekana marĩ andũ maikangĩtie mĩaka mayo mao wĩra-inĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrakũrĩkana kuma haraya marĩ cemba gwĩtiria rũkũngũ na mũthia kũrĩa thigino yao. Hii mchanga na chimba na mtu anataka kusaidia na nini unapeleka na ulfar na vuleka na punda kwa huko chini. Na kwa ihinda rĩa mĩaka 10 ĩrĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ, atumia ya marauga cama wa mbeca cia oro mũthenya nĩ ũndũ ũtangĩmareka gũtiganĩria wĩra ũyũ. Nikikaa nina ngoja nani hii mwaka yangu imeenda kabisa na watoto hata
wakubwa, lakini hakuna kusaidia mimi. No na kuri uguo ni wira uri no ritu waguo makiria gwakinya ni kumiria muthanga uria menja amu haria kwari iciri gutire ngari ingihota kuingira riu magicungiririo kuhuthira bunda hari kumiria muthanga nginyagia haria urabatarania. Hii kazi ni ngumu, ni ya wanaume na tuliona kama tuwana mama pesa pesa hakuna, tukaamua tukuje Kware tuchimbe Kware. Muigana wa mbeca iria mundu athukumaga oro muthenya uraringana na muthanga uria mundu aumiragia na bunda, no hari muthenya o mundu ni inukagia mbeca itanyihiirie ciringi 450 kwa siku. Nikifanya kazi kabisa mimi napata 450, lakini hiyo 450 inasaidia kabisa. Hata mimi naenda kununua viatu, mimi natengeneza nywele, mimi navaa nguo mzuri. Kuri atumia ya murigo wa ureri na kurugamirira family ciao ni undu urikitie kurumbuiyo ni wira uyu, riu mari na ritana riri kuri atumia riangi bururi-ini. Unangoja nani? Umezaa watoto ukiambia hata kijana yako mkubwa anasema Korucha, mimi siwezi fanya hiyo kazi. Sasa kujeni tufanye hii kazi. Atumia aya ni kionereria kiega kia ati wira ni wira, bata ni ciringi, na makiria ukorwo ndunite watho wa bururi ucio ni mukinyaniru gwitwo wira. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Kiongo gicigo mbunge gia Cheparungu, kaunti ya Bomet, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina. Thegio wa ng'ombe kaguru kareime gatihana kaguru ke muhu, na ni wega atumia acio maretuma gwituma nigetha ciana ciao cione ya kuria ni imwe cia riboti iria cingenagia muno kahinda-ini gaka. Riu tukwamba guikiria guku gwa television ya Kameme TV mohoro Matuura-ini, twambe tuthukume no ni ndiracokereria ihinda ritari kunene, koguo ndugathie kuraya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mathi no akiona muruguo kwibanga ino ni akau buroti maguta